Karen Nyamu nĩaremetwo kũhitha marakara make na oho nĩarakorirwo agĩtheria ndeto ciĩgiĩ famĩlĩ yake na Samidoh, their relationship, na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩarakorirwo akĩmũkĩrĩra na kũgeria kũmũnyũrũria akĩmwĩra atĩ ke nĩ second wife, aikarĩ akĩririkanaga atĩ ke she's just a second wife, na in fact ona ndakĩhikĩtio nĩ Samidoh, atĩ ona ndagĩtuĩtwo mũtumia, she has not been made a wife yet by Samidoh. Na Karen Nyamu of course ndanakenio ũndũ ũcio ona hanini, na she clapped back at that fan na kũmwĩra atĩ being a wife is not a career, kukuwa bibi sio career and she needs to get a life. Ũyũ nĩrĩo ndũmĩrĩri mũrũmĩrĩri ũyũ arakorirwo agĩikĩria Karen Nyamu akĩmwĩra atĩ lakini ukae ukijua uko bibi number 2 na bado hujakuwa bibi. Haya, nake Karen Nyamu of course after seeing the post, the comment rather, aramũreplira na kũmwĩra the things that bother lazy girls, hehe, kuwa bibi si career, get a life. Karen Nyamu akĩra mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ there's more to life than just being a wife. Ũcio na ti ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũmakia ona hanini, kuwa bibi sio career. Na ona still harĩ ona mũrũmĩrĩri ũngĩ ũrageretie gũkĩrĩra Karen Nyamu akĩmwĩra atĩ she should just leave Samidoh for his wife, she should just leave Samidoh for Ide, tondũ she has so many potential suitors out there, more so in the field that she's in the political field. There are so many potential suitors, politicians she could be with, atigane atĩ na Samidoh. Na Karen Nyamu clapped back akĩmwĩra atĩ she is part of Samidoh's life, that in fact they are focusing on building their family. Na koguo gũtirĩ kũndũ arathi, she is part of Samidoh's family, she is part of his life and vice versa. Na in fact akauga wanajenga familia. Nake Samidoh on the other hand clapped back at Andrew Kibe, nĩarakorirwo akĩng'ethanĩra na Andrew Kibe thutha wa Andrew Kibe gũkĩrĩra Samidoh na kuga atĩ nĩendete ahiki mũno, na oho aracoka kumbũra ndeto atĩ anakorwo akĩ-invite Samidoh gwake no Samidoh ndathire, na Samidoh took to the comment section na clapping back at Andrew Kibe aramwĩra atĩ haha, hata kama ni content sometimes tumia tu akili. So I was to leave my work cause a lad has invited me over to his cougar's house or for a helicopter ride. I am a Kikuyu man. I thought tuliagree nitakam ukipata kwako bro, si kwa nyumba ya mama. Tungepiga aje ka drink hata na come forth lakini tulia. Samidoh akiandika Andrew Kibe akiuga atĩ Andrew aigĩtwo nĩ mama, aigĩtwo nĩ mũtumia kũrĩa mwena wa USA, na koguo there is no way Samidoh would have visited him agĩikaraga kwa mũtumia, that is a no. Samidoh agakĩmwĩra ambe thĩ gwake, ambe eikarie, ti kũiguo nĩ mũtumia, then after that Samidoh can visit him, na agakĩmwĩra atigane na maica make, atĩ ũtinda akĩmwanĩka atĩ nĩendete ahiki, ethe content na njĩra ĩngĩ. Na ndũkariganĩrwo gũ subscribe, never miss an update on your favorite Kikuyu celebrities.